Kaunti-ini ya Kirinyaga, ngurumo-ini cia irima cia Murindo Mwea, ururu no boreru wa itura ria mugamba ciura no ukuguciririe na ta uria kwiragwo mucii uwiyo ni murari no ti muroki kayuka aikari maitura riri kaboekagirira o gwakia makietha mundu ungi mauma na njira na kumethera kiboni kia thigiriri iria imagagitie na miena yothe. Florence Wawira aratunyita ugeni mucii gwakia kiuga mararaga na ciana ciake maikarite thi kuona nyumba ino nitekoretwo kimamo kia thigiriri iria ciyurite gukurita no na ngigeria guciibata gutiri undu wikikaga iria itambagite o undu umwe na itanda. Tuko tukagira kiroko tukanje kuvura tubote kunywa cai kinya to irio nongira break basi wega kamugate abo bakita ngurumba ndine thina mutheri tako ngurumba ndira aguciriria ngambe yoke atia tugaikana ne koragwa ndoro era gutamba muromo. Wawira augite kibarua kinene gikoragwo riria mundu araruga ni amwangitige irio ibore ndagika nini thigiriri ciyuraga ta mucemanio na ta uguo wiki ni amu riria uraria no wenyiteire thani yaku. Tukonjukagira ngathirumu ya ciana ngathiru karumu cia ciana ngitagiriria ndawo nondu ringire maragire gukoma na mwana aririre ni gutamwa ndigiriri na yangira mwana guteta mundu mugima tutekagira mai gutu mwana kamwikira mai ukona gukunda makinya manini kuma guku ne kwa bauro kenywa riria nduma yengira ambagie mathabu makubitana na thigiriri akiuga gutire undu ri wonaga mwega ni amu ndoi thayu ni taki yakinya kuguru ukiumire gututhiine ukithigwika ogu enge gutugo ngithiine ukithigwika atia ai no ro karugire ini ngone dance tu. Aikari aya aria methagira kibonia kia ibinda niguo mundu abote gutwarithia wira wake na mbere kwa ibinda rinini na njira ya guciebubira ndawa wingi wacio niguo magegetie magetikia iciaranaga na thibidi ngananie. Ndagura kamukebe ka ndum ngamubangira nyomba tondu gukura kona atari mundu wa ciana no na kumugunda na kutolo kuna webengo na okuwai kangutora ndum ku mugunda oguko nu wenyitie wagira baba matu ukiangira na ebenya kana ko saudu mbalo gatengera mungia balia sune ebenya nginya ciana tutibataga gukomia ngo tutibataga gukua no ndo andigiri ni iturumangaga muno na kuona ni imagiyete kwa ibinda iraya metiketie ciumanire na thumu uria mekiraga migunda-ini ya mugoka na riu ona kuruta wira migunda-ini no ni gitango na riu thigiriri ici ni twagagetie pio tondu ona ngirima no urimi ukivura ukirima ni igutonyire nginya matu itambire nginya maguru no wekarire ukivura na ni nyingi ajabu tethumu karto kwa kiugo tola mugunda tigwa kunyomba temayero kanyua no ngoro korure okunikite wega bio ona gutwika migunda yao ni miruru bindi ya maketha aikari ya mugite ikunukaga na matuthu ikimarigiriria kuruta maketha mao mothe itonyaga nginya korwo kuruo gakora mundu ona ni bakubi arute nguo mbere ya ciana ni tondu ukinamirira ni itambire cia gwata cuka ni ciambatire ni tuigwa tutiganire na tuti comfortable kwaria umo ndungire manginya makinyeri utambite kumira ni thigiriri. Wathie nduka-ini maundu mabana o uguo endia makiuga citithutũkanagia kiria ikuria na maita maingi ni riria mathiaga hathara aguri makirega kugura indo ciao iriaga thwiti ikaria biskuiti ikaria sukari toiyo waiga bau ukora tuna ndigiriri makondo bio waiga bau ukora mena ndigiriri marigo time matokuo ukora marona ndigiriri rigo tekendo itariaga kunyomba gwakwa ndana mbalwembo rwakwa ngoraga ndigiriri nde speaker ngakora waya ciakwa indwekangie ugakora ciecurite nguoni yani guteke ndunge kana kyo nyomba kiega daweria maguraga imatwaraga muthenya umwe ikathira makiuga korono methero kibone gia gutura makena ona ngethi nyomba nginya indoni cikoragwa ciecurite kurita wathiurire ikurita uguo riu mutumenyero ebura tungekirwa ndigiriri ici nigetha ibote gutwengutira no ta kinguki tuwe kagitange cuthu kithire mwamze tutuna thayu nyengi moya thirikari iturogie na ritho riaga ikamenya itwethere ndawa tunie ndigiriri ici tinjega.
Aikari aya mugite ici nĩ iregete mĩtheko makiuga korwo thirikari nene na ya kaunti ya Kirinyaga cianyitana imethere ataaramu arĩa mangĩthiomora ndaĩ ya kĩgumo kĩa thigiriri na kĩrĩa kĩngĩcinina nĩkĩo gĩkeno kĩao. Itũra rĩa Mugamba ciũra rĩu aikari nĩ matigĩte kũthikĩrĩria ciũra nĩamu matũ mao na maitho merekeirio kwĩ thigiriri iria iramathĩnia o mũthenya iria iramagithia toro thĩinĩ wa mĩciĩ yao ona mĩgũnda-inĩ. Aikari aya makiuga wona kĩbonia kĩetho mũtũrĩre yao nĩ kũthiĩ na mbere o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Mugamba ciũra mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Macĩ Wandia wa Mũrĩithi.